Kaingĩ na kaingĩ Akenya mateng'eraga gwatuka, no mũingĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ ũrutĩte magũrũ ngonia na gũtarwo kwa ũingĩ thikũ itanathira. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya icera rĩa mwandĩki mũkaru wa ministry ya waki wa nyũmba na ũkũria wa mataũni Charles Hinga, ũrĩa ugĩte ũtari ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere wega na andũ aingĩ magatarwo kaunti-inĩ ĩno. We have an 88% of the households that have been counted. I know we have set ourselves higher targets, but I understand that today the entire machinery is out. And as you can see, we are all here so that we can do the final push, so that by tomorrow we are done with the exercise. Ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo hinya nĩ commissioner wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui, ũrĩa ugĩte ũtari wa andũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, no matiagĩte ihĩngĩca itiganĩte ta kwaga andũ mathiĩ mĩciĩ-inĩ. Members of the public, as you have seen, are cooperative. Maybe a little challenge is probably where we are finding some people not available at the places of dwelling, and some of them are not even calling back because we leave the call card. They are not calling back, and then it means now we are embarking on another way of looking for them. Hii huyu mtu alishikwa na kesi yake anapelekwa kotini, kwa sababu wakati walifanya tulikuwa tunawasomesha, tuliwaeleza the do's and don'ts. Sasa huyo ni mtu ameenda kufanya mambo kinyume na vile alikuwa amefunzwa na ameelezwa, na hiyo haiwezi kukubalika. Maafitha utarani ni maikĩtie ihoya kũrĩ Kenya na kũmoria metikire gũtarwo mbere ya utarani wa andũ tirihĩtwo, kuona nĩ thikũ nini twitigarĩte mĩhang'o ĩno ĩtirihwo. Nĩtũhotete gũcerera gĩcunjĩ kĩa 37 nginya muthenya wa ira, na turehoka gũgĩkinya muthenya wa wetano nĩtũgũkorwo tucereire mĩciĩ yothe. Koguo arĩa matarĩ maroka gũtarwo mũtweterere, no turoka. Ona mĩhang'o ĩno ya ũtari ĩgĩthiaga wega mĩena ĩmwe, aikari a location ya Kalanzoni nĩ maregete gũtarwo, makiuga itũra rĩao rĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Machakos na Makueni, na kuona mamũkagĩra motungata mao kuma Makueni, maugĩte matigwĩtĩkĩra gũtarwo nĩ maabitha ũtari kuma kaunti-inĩ ya Machakos, na kũria thirikari ĩtuithanie itũra rĩrĩ rĩ Machakos kana Makueni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Kariuki.